Acha. DJ, shika. Wapi kelele ya Nyandarua? Wapi makofi ya seneta wetu? Kashika wapi ya Nyandarua ni? Mawaru. Kashika wapi ya Nyandarua ni? Wapi nuru ya seneta? Wapi nuru? Director ikura. Director. Wapi nuru ya director Kero? Kero. Orede Kero. Wapi nuru ya director? Wajiraba ya dogandi. Director iko Kero. Tukigota kukaribisha seneta guku. Yes. Ya director witwe guku. Ni urumuno odu wito Kogi. Director Kogi. Kero ni investor, Kogi ni investor. Director Kero. Kibumbi. Aya, Jesiole, Nyandarua. Nekapamelo. Netuwe yeyo kapamelo. Director, Kero. Jitra Kero director. Wapi ndio director? Wale director itoroiwe kabisa Kero. Director kanini? Nekapamelo. Wapi ndio melo? We love you so much. Ndio senator. Kero Kibumbi guku ndio wito Kogi. Yes. Adwa ingi baimete Nyandarua. Na reke ngwire mheshimiwa senator andu a Nyandarua ni mendete Yesu. Niko toka gu support kaitu gaka getagwo Wacuka. Uri Wacuka wega. No niwe pride ya kundu gwitagwo Nyandarua. Ani wale Nyandarua kama ugo ndagukwira Wacuka anagetha akinye hau akinyete. Yes. Eno ndio stage ya mbere hii. Tomoyaga upcoming. No maundu macio mothe twaheagwo rutha. Muthuri umurona haha. Une director. Senator. Une director witũ etagwo Kero. Nĩnge mwĩndũ mũrĩ arata mahũrĩirwo hĩrwo wega. Etagwo Kero ndaragia mũno rĩ. Ugathai. God is good. All the time. Karibu sana senator. Haya, ndio tukaivia ni senator wa kaunti ya Nyandarua tumuhũrĩirwo wega nĩ ũndũ wa gũka rwĩro na gũ support one and only all the way from Nyandarua. Karibu sana senator. Thank you muno MC arĩa tũrĩ nao na mwene itũra rĩrĩ na kaingĩ tũgaikaraga tũmĩte tũke Wacuka wa Mĩcendu na inyuothe mũkĩte na andũ a Nyandarua. Niĩ njũkĩte tondũ ndĩ wa Nyandarua na njũkĩte tondũ njũkĩte gũsupport kĩheo kĩa Nyandarua. Ona ũmũthĩ rwĩ rwa kanitha na ndatinda kanitha na kanitha witũ twĩtĩkĩrĩtie tũtetaga ũmũthĩ. No nĩ ũndũ wa Wacuka no nginya ingĩũkire tondũ kairĩtu gaitũ na nĩtũkwenda gwa support nĩgetha gathiĩ na mbere na nĩgetha ona thikũ cigũka nĩ mũĩ Nyandarua thikũ nyingĩ nĩ mũkoretwo mũgĩtũhũthia mũgĩtuĩka andũ a waru no nĩmona iheo ũrĩa tũrathiĩ tũcirutĩte kũrutia Samindo gũka Gatutura gũka Wacuka gũka Kabamethu ona nĩ mwende mũini wa kiumia gĩkĩ no ndĩrathiĩ ngiuga kũina nĩgetha nduĩke mũini mwega. Ũguo Wacuka hakwa niĩ mwene na ũtongoria wothe wa andũ a Nyandarua Mfiria mwenshi. Hakwa ni mwene. Yes. Na andũ a Nyandarua me gũkũ na arĩa tũtigire matũũra-inĩ
umenye nä tå ragå support muno na nä tå rakwenda muno na heo kä wä nakio å thiä na mbere kå ina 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 nginya å tuä ke må ingä må nene må no makä ria wa bå rå ri å yå ũguo nä kä gä tå mire njå ke na ndirä na å ndå å ngä iga kiumia kä rä a kä ngä tiga gä kä nä ndageretie kwä ruta kå ina na nä ngå geria kä huko kä mwenyera kana nä ngå menya nä guo abotige kaine maina kana matikaine maine kana matikaine maina kana matikaine barikũnengiri ina tũkũnengiri sene twanyandora kana ndakaine kenya nara marugaine jokingie kuikia ndeuraga nĩ ndona mũtumia agithĩndĩrĩra nderenyerwo twana mangũrĩra jokingie kuikia ndeuraga nĩ ndona mũtumia agithĩndĩrĩra nderenyerwo twana mangũrĩra Yendire kenada ya kumwenda kuinagĩrĩra mũthenya nawe thũngũrage andũ akira yonge wa kanitha Yendire kenada ya kumwenda kuinagĩrĩra mũthenya nawe thũngũrage andũ akira yonge wa kanitha Senetanya ndona kĩo kandari sawa ena kĩo kandari Akenye na mawira kĩo gĩa kũina Geria rũmwe rwa mũico rũmwe rwa mũico Nĩgetha Bena taikara ta mũini haya ĩkara tũu ta Demerio twende Seneka kũina rwa mũthuri ũngĩ niĩ kana mũkũrũmĩrĩra etagwo Kamande wa Kĩroi atĩ kairĩtu ona wahika ndũkoima hakiri-inĩ nyina rũu very good atĩ kairĩtu ona wahika ndũkoima hakiri-inĩ maũndũ tũrĩa twega twekaga nawe ona ũcio ũramũikia menya nĩ cari yaku ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendeti ndũkanetigĩre kũmwĩra ũrĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanagũire mwene onyendete atĩ ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twaicanaga etagwo Seneta Melo Nyandarua Finance Kamamelo menyendo wa thiomo ũikiwa niuna kethenye ngarũgamĩrĩra nĩrerorĩira tũthĩniĩka mũkua ndakameneritwo kũrĩ maĩ nĩretĩkĩra ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũire mwĩre nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kũragĩthanaga Kamamelo wamĩdoria Melo wapikĩra Seneka Nyandarua Finance Tarĩkia secondary kabira kena wĩra ikinyia mũnene kũja bara cia hehu tũtũkire kuonana nĩ ndereba wa tinga akire kĩbarũa kũjaga makarabati ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũire mwene wanyendete ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaga na wahiga ndũkoima hakiri-inĩ tũmaũndũ tũrĩa twega twekaga nawe ona ũcio ũrakũhikia mena methani yaku ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twagĩrĩki ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũire
Kire Kamau ndo amaga na mahinda na mbere tugakane ka Nyandarua. Thank you. Mukime ukaga na uhoro sana tatwire oka ahana atia na mumina aja omaga na mara seneta ona ni gugo moga no alikana tikania na yune moga mumina aja oya ngamara to ni le mara yune dia maja ni mo kodi kodo ni ma no ni juki tenaga sapoka ya witu Nyandarua nigera tugekere kio na nigera kauta kuna mbere na ni kukanegera cia kwa shilingi 50 Sene toka haya aboke wasuka leo nginya hayo security wasuka aboke wasuka wina girifte horera wina girifte wana igero ni seneta wangu Kapamedo Lego kada wapi wa kama ke Kapamedo wapi ndio ya medo na kuri andu marenda wikiria seneta aria mokire nake matongoretie ndikiro inivesa oka director uyu niwe mwene mucii uyu uri director uyu wega na no nginya
asapoti mundu gwitwo Wacuka. Thank you. Yes. Haya, Senator thoma sikio. Seki ya Kero Investor. Aba ile ya gadora mari besa muno ne mataragia muno. Ringo to mena. Anagego kamera. Honde zino to zino ya ko taragia muno tikora beta kwaria muno. Kero Investor niyo kakurora kaire tugaito ka kumanya darwa. Yes. Na jirike geneki. Giri igana rimwe. Watu ndio Kero Investor. Wasuka. Oya sirikisho birigana itanira isekiro na Kero ni ari arata muthuri etagwo injinia wa Rutere ni aikireria Kero na ciringi ngirisi ngiri ithano muhure irohero wega yana namba ya thimo sakio mĩige wega yana namba yaku ya thimo icio nĩ ngiri ithano. Seneta nĩ tũrĩ na rĩrĩ andũ a Nyandarua ũrĩa investor rũhĩ rwega director witũ na sponsors ũrĩa twĩnao moke rĩu magĩũka marĩ kĩbumbi. Ũyũ nĩ kĩbumbi, ũyũ nĩ Bonsa wa Nyandarua. Nĩ ũmũĩ seneta? Ndio mwe makeni. Kĩrĩria seneta andũ a Nyandarua kĩrĩria andũ a Nyandarua a seneta maikĩrĩria nĩ kĩbumbi na ngiri cigana ngiri ithano mũrĩ kĩbumbi citũme seneta thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nyandarua nĩ ndathime na thĩinĩ wa ahunjia arĩa othe mahunjagia kogi ũhoro ũrĩa mwega na magatũhunjire tũkagĩa na muoyo wa tene na tene. Nĩ arathime tondũ kwĩna Pastor JJ wa kuma Nyandarua na ndio tũikĩria seneta wapinduria Pastor JJ mũtungatĩri JJ. DJ Was.